Thaburi igana na mĩrongo ĩna na mũgwanja mũhari wa ithatũ yugaga nĩoĩ njata ciothe na nĩyo citaraga ciothe na agacihe marĩtwa. Koguo kwĩ njata ĩtagwo Sir James, kwĩ njata ĩtagwo JJ, kwĩ njata ĩtagwo Teretha, kwĩ njata ĩtagwo Mweni, kwĩ njata ĩtagwo Wanjimi, kwĩ njata ĩtagwo Rahabu, kwĩ njata ĩtagwo Ndegwa, kwĩ njata ĩtagwo Ngirĩthi, na nĩacio ciothe na nĩacitaraga ciothe. Onera ĩtagwo Ciro, ciothe onera ĩtagwo Ciarĩndĩ, onera ĩtagwo Charity, ciothe nĩacitaraga na agacihe marĩtwa. Na njata ĩkoragwo ĩrĩtĩtwo na believers na worshippers. If you go deeper, then you are Biblia. Thiairau tondu haria ari tiho njata ĩrĩ. Wa mbere ona njata yake nĩ ĩrageria kũmũrocate. Oh my God. Njata yake nĩ ĩrageria. Dutangere hamwe nani verse 6. It says verse 6 or 5. Just start throwing, it'll get you. I'll follow you. Nao makĩmwĩra nĩ Bethlehemu itũũra rĩa Judea, tondũ nĩ kwandĩkĩtwo nĩ mũnabii ũũ: nawe Bethlehemu o kũu bũrũri wa Juda, tiwe ũrĩa mũnyinyi mũno wa athani a Juda, tondũ rĩ nĩ kũrĩ we gũkoima ũrĩa ũgathanaga o ũrĩa ũkarĩithagia andũ akwa Isiraeli. Hĩndĩ ĩyo Herode agĩĩta andũ acio ogĩ a njata na hitho, agĩtuĩria wega kũrĩ verse 7 Ruta the 8. akĩmatũma Bethlehemu akĩmera thiĩi mũgatuĩrie wega ũhoro wa gakenge kau, mũgatuĩrie wega ũhoro wa gakenge kau, na mwakona cokai mũhe ũhoro nĩgetha niĩ na niĩ thiĩ ngagatuĩrie ndu ndĩkagoce. Nao maigua ũrĩa mũthamaki ũcio amerire magĩthiĩra. Na rĩrĩ njata ĩrĩa monire o kũrĩa irathĩro-inĩ rĩ, thikĩrĩria njata ĩrĩa yarĩ irathĩro. Na haha mũthikĩrĩrie mũndorete, ũmũthĩ ndĩrenda gwatha njata cianyu iria irĩ irathĩro na iria irĩ ithũĩro na iria irĩ rũngũrũ ona iria irĩ itherero, o harĩa njata yaku ĩrĩ na kĩrĩa kĩenda mĩ hold nĩgetha oikare maica mena confusion, kĩmerekererie yanjie gũkorokĩti. Amen. Kĩmerekererie yanjie gũkorokĩti. Amen. Do you know why? Na nĩ kĩhunjio ndĩrarĩkia. The more mũraihanĩrĩirie na njata, the more ũranĩtwo na opportunities, the more ũranĩtwo na thahabu, the more ũranĩtwo na betha, tondũ tonga waku wĩ njata-inĩ. Until you become a starring. Wakabura inete nyĩmbo cigana? Atangwetera atacigwetera. Wakabura reke tũhunjie practical. Mũhei microphone. Wakabura wainete rwĩmbo rwa mbere rwetagwo atĩa? Agendi. Rĩu nginya we mwene ndũrũĩ. Agendi rĩu rũngĩ Nĩ agakena. oh Jesu. rĩu rũngĩ Ndigacoka kũrĩra. wainagĩra kũ nyĩmbo icio? Mbĩcĩ. Bũrũri ũrĩkũ? Kamwangi Gatũndũ North. Republic of Kenya. rĩu rũngĩ Ituĩka. rĩu rũngĩ Mwaka witũ. rĩu rũngĩ Steadman. rĩu rũngĩ Gĩthukĩ. kinya hau mwamũmenyeire ha inyuĩ. Hĩndĩ ĩno ĩngĩ yothe agendi nĩ agakena njata yake no yamwethagĩrĩra igũrũ eha. Njata no yokaga nginya rĩrĩa yakinyire ĩkĩrũgama igũrũ rĩake. Ndagucia njata cianyu inyuothe. Harĩa mũndũ arathĩnĩkĩra, o harĩa mũndũ arahacorera, o harĩa mũndũ ararĩrĩra, njata yaku yoka igũrũ rĩaku. Oh yes. Amen. Akabura arĩ mũini no gũtirĩ mũndũ amũtambũraga until that day agĩtuĩka star. Is he a star? Can we take pride in saying he's our star? Is he a gospel musician star? Ngera irũngo microphone hiyo. Nĩ mwe mũndũ one star? Haya tũthiĩ gathabarĩ kuma Moro. Warubaga kwanja Rĩu twĩ Moro. Tũrũgamire Moro turi. Kuma turi ngĩũka handũ hetagwo Dodora mairi 7 handũ ndakomborete kanyũmba ga ciringi 250. Mairi 7. No
wetereire ruo ngihoya kura kasarani ngoi mairi sapa rogerera hau movie ne ti hega Gicoka mwaka-inĩ wa 2008 niguo ndainire album yakwa ya mbere itagwo nĩ ũndireire gĩthithi. Gicoka 2010 ngeina. Tene ũtireirwo gĩthithi wainĩire Kenya? Rwendagio Kenya kana Uganda? Rutie ndirio. Gicoka 2010 2009 that is ngeina CD ĩngĩ itagwo Tigane Jehova. Ina CD etagwo Tigane Jehova. Nayo ĩkĩigĩrĩra. Njatero irathĩro. No nĩ ra move. Gicoka rĩu mwaka-inĩ wa 2011 nĩguo ndahotire kũina rwĩmbo rwĩtagwo nĩ wĩkĩte magegania. Nĩ wĩkĩte magegania. Ndingĩhota gũtarĩria. Gicoka ngeina njiarwa iganagĩra njiarwa na ruo rũkĩigĩrĩra ngĩigĩrĩra maithori. Maithori inyumo hold on inyumo mumenyerera rũrĩkũ mumenyerera rũrĩkũ na Joria arogamite harĩa rĩ githĩ to mwĩciria nĩ ruo rwarĩ rwa mbere to mũtire ciria mbere nĩ existaga. This is a message I have for you. Kũrĩ andũ matoĩ nĩ existaga but you are still there. Not the moment your star comes upon you, it makes you a starring. May God bless you, Sami. God bless you. We have Miroge. Brother Miroge. Tokore. Ni ndauma gwitũ Nyahururu ndokĩa gũkũ Nairobi ngĩigaga kioski harĩa Dandora. Ti kioski yake ndendagia karabu karabu aca na indo ndendagĩria andũ hau Dandora na indo wende ndũgatindwo gĩtarĩria nĩ ndũ hatikagĩa no ndũngĩcoka ũhũthĩke against you thutha ũyũ tiga gũtarĩria details. Totonya ũini-inĩ kuma hau ngĩina rwĩmbo rwĩtagwo nĩ ngũrĩa kanyamũ. Nĩ ngũrĩa kanyamũ mwathani kamumĩte kwa andũ aya nĩ itangĩkĩina ũguo ti nĩ ekũrĩa. Alafu after eating ndiarĩire ona kĩ ngĩina rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo thayũ. Na ũcio ndwawonire waina thayũ ndwawonire ona na mũnini warĩ naguo gĩthama nĩ ũndũ wa expectations. ngĩina rwĩmbo rwĩtagwo kũgũrũ kũgondoku. Coka nĩ kĩoria magũrũ. Frustrations. ngĩina matiribũ. ngĩina ciugo ithatũ. ngĩoka nyinĩte mwaki tu. Tatigĩra hau inyuĩ mũmenyire na rũrĩkũ ciugo na mwaki. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ andũ anini moĩ that Miroge edition exists. Ũmũthĩ mũndũ nĩ star. Is he a star? Can you believe you are also a star? No harĩa tarĩ raumĩra. No ũrĩa ũreka, no ũrĩa ũragiĩka na mageria ũgeretie. Don't give up. Yes. You are still a star. Hallelujah. Mũndũ ũngĩ angorire kũrĩa twacemanagia macaria DMC. Tikishati kia papo. Macharia tu ya ina muno. Twacemania na macharia Dandora DMC. Ndio nginya ndikũrĩ huo. I mean kayore. And I'm not even worth to be paid. Direko gwa nari menyeke. MC. But star was still there. Can I tell you something? Goko tũgĩkinya mweri wa gatandatũ next year. Ngwe njata cikubuthuka. Goko. Andũ ta mascot ya technology. God will make them own their companies. Amen. Andũ ta macharia, they will shine in one profession. Andũ ta Sophie, they will shine it ahead. I'm telling you kuna watu watashine hapa. Ndirauga kwena andũ
shine. Amen. Lero akukomenya whether it's you or not. It is me. Kuna ndo mekobereria my institutions. Kuna ndo mekona mashukuru mao. Kuna ndo mekona na shukuru siao. Even some will be teaching music. That's mine. That's me. And some will be deep in politics. Korea ndo meko kugithura no giki magakora marugamite iti. Korea ndo meko kora me big and great suppliers. I'm telling you. Amen. Guga ati amashari. Jugi ati wajimire gudoke. Nyata itaugete. Nyata itale damu rari. I have taught you people. Na weshirie muno, na weshirie uri oreka, na weshirie ndora maraingira maisha-ini maku. Sofi ugethi kuhinga nduka yaku ati ukahike. Ndukura ndu mari urimu. Ngai agakurathima na biacara gacoka ati ni urahingira ona muthuri. Rekei twarie ma. If I come in your life, I should make you better than I found you. Not in kuhingithia nduka uhike. Sofi ndakwira we na ndakwira. Ati no ahika wira ukahike. Ucio urahika ni ahingure wake mutukanie. Na ndira muri muthonyo gitiga kuhika hikoro uguo ni mundu wa gutikira advantage. Ni aigerera na wewe igerere. Urada kuhikia ende ngari igere wena cigana. Ti uhiki ucoke orokera ngari ciakwa kuhiuka guku kiumbanaga nacio. Toyore toire tu ngari ciakwa no. Igerera yakwa ha. No tondu mwendaga mifugo nikio rahikanio muthira ni wahikanio kana kira mundu me ngari ciro uguo iranyua kayore makuti nyama vila na ina muhiki mweru muno mwana ora wina rangi ya ngiri rangi ya thao ana Fanta orange. Take that point. Ne mura yora shaira wa boy wao na ugo wa wa boy to mai. Yeah, it's okay. But watch. If a woman is coming in, I don't believe. Ate omodo no oriara habu omohikie. Wena duka siaku ona mutakinyete kuhikania ni ohigire. No agiro komenya mundu waingira maisha-ini maku is a destroyer. Na ndingihota gukuoya ati ni date ngakweheria hari othukumaga tugathi date wiki igiri date tene coaching ito coaching kana coaching kai coaching ino murakochwo temwe workshop yo na mukahikania na guthoma manual. That's foolishness. Na practicums, that is foolishness. I say it is. Na kwa Kiswahili ni na Gikuyu ni wendo ndureagwo no ngenda kumenya wendo kwa jamaruo maguo njuria twanendwo twanendanai imutiuria themu kwendwo na kwendana mutiuria macaria mwenda mutiuria waraho mutiuria samirungu wendo nduria. I love you, sweetheart and darling, sweet waters. Strawberry. Tehendo mweta nogua nyame kagamba metha igoro. Ora mwedana. I love you, darling, my love. You are 1 in 3 million. You are $1 million man. Oye ndio mokaigwa mocere ndiro kumu. Kumokora rero hau mukimumunyana. Mugitanaga bei. Niebere au jetamaretwa mau show me how the value you can add me. Show me the value you can add on my life. Okora muhiki ucio muiru tuce kuhuhagiriria kawira gaka ga stock ya 5,000 tindeka ciaku kebauha to nionekane mundu wina mutwe tindeka ciaku kebao mweke hiki mukona ga stock riu kanyunyuere mutuanagira no we dukaini no tikau kauma ka 5,000 mukarie mujira ya Murang'a ya Nyiri mugacokera T-direct Kitutu Masaba tari ya IBC
Ginya anithi. Nyakati ya ai. Ginya Tharaka Nithi. Mugaikũrũkĩra Isiara. Mukamba togo ginya Naroko ya rũgũrũ. You'll never shine. Your star will never. I passionately teach you from the bottom of my heart. Make sure you are adding value. Do not destroy. You are not finishing someone. Na rumere mo kona ntoko kereti na demure. Muna semana gina mwiri tu tathomire. Na ukaroro kona mundu wangicokio cukuru mwaka umwe kana eri ni aumira. Take that. To kuhikia tu. Kuhikio tidio hiki. Uhikie. Du kitia kuhikia. We mundu moru we. We nduri murata we. We nduri mundu mwega. Nduri ngatho. We mundu moru. We abatie kumenwo. Obatie gukirirwo muno. Na kurero mama tare thithia tunokoreka ire tutagaka kendagia thirwari cia mathugumo. Gaka nicio koruragia thirwari cia mathugumo tuna ngofia cia bafu. Na wone makimunduru metagiki gikiria kawira ta kau niki uraria riu. Niki uraria brother kiki uraria. Ndori wira wina mutwe ndutonya kwa charity. Urie biashara ina mutwe ina maguru. Uraria gaka. Hewo. Wewe mundu moru. Wagirwo ni gukirirwo. We mundu mwe. Amen. Give an applause of honor. Let me finish this way. Jata yaku no gukoro wene wara kiria ndo maikara gatagate gaku nayo. Wegerereira mundu tu tondu reke ije mwire kaundu kamwe. Na riko he mundu withimo ina toshi tu. Demuonie kaundu. Demuonie ora mwekaga nikio jata cianyu itaga caina iguru rianyu. Somebody oh good. Si mewaka. No taramiona. Ne moyo gwe jata murekaga. Ne moyo gwe yonaga. Tondu yonaga ikura ihuga ceneni tu. Ndiri utheri muingi but it's still shining. Gaiga jata ogwe yaku itwarane nawe. Mugacamania hario gacainira. Hario kaherwo ritwa. Hario gatukira muheshimua. Hario getirwo madam. Hario getirwo sa. Na we ogetha kimundu igaikara haha. Na wewe the na we oyo akio ge sponsor haha. Ogwande kio kemore. Na we hoya gai jata yakwa eheria giki jata eno. Hey! Okahoya ngai akurathima wona taikara ugathie kwago gatagate gaku na jata heithitu haha ithitu na wagerire na wena cio kanitha na we wadibora na wena cio haha ginya dawa ya mapenzi na we intercessor na we hakira kiroko maguta madawa ya mapenzi negetha ndageithia Eliod Toro akaigua ma akoria gai urenda kunduta tia na mag akora te gai arauga magi ate Eliod arokira kauga otuko ndiraire toro gogo mag kana vr ate ne vero te gaida mukanagia biya bako ga bogu age kau mukani dora wego kona jata yaku eho no eheria ithito wone othio wa ngai wone guoko kwa ngai jata yaku eho newe wagereire maundu newe oriaga cia werere newe watuikire konimani newe wi maheni newe muhorithania eheria giki jata yaku eho. Can I tell you something? Pastor Tathoma hau. Ate jata no ri. Yathiaga yumite irathiro oguo.
irarora haria gakenge kari irarora haria gakenge to ne yao ngai mutinjere ne yao biblia ugire njata ne yao koguo eretha haria ka ta imagine kole ndo hamarethwo ne biashara ciao nio mehithite muno nio mataroneka riu ne kumira na riu anje kora ngai ndi haha riu ndi haha papa ne ni uyu njata eno eretha ni uyu to ndiraugire atiriri hwai wathaka kuri irathimo ciaku iguthikwe na muthikagirie kibindi giakwa tuko it's very rich thikagiririai ndirarira andu atiriri tio ti ndokehenio na via Facebook ti kirathimo giaku gitirathi kwa mundu githiaga raithi muno na ndiramwirire muguo uria woragire Ahabu tiwe warathagwo waikirio Emrys mundu arakarire tondu ananyita Ahabu agika aoikirie na iguru tamenya ogithio guo mwenye ogetha Ahabu kuri andu marathirwo ni miguitari yao ni akirathimo gekene njwe getiari gitu getiari giakwa kwanja ni andu mona asingomatha ndire baba wa ndathimire mami ndari magai ona ngiuma nyomba ni ruthingira ndatharirio murango ni na mami ndanjirire thio kone wega ndathimire ari murakaru anyingatire tondu ndire wira ndutaga ndangihunjia ndarothi mugunda ngora ndirikana muthenya mwe ndatigire mami agithimira ibuti uguo mena njeri uguo Jerry ndathimiro haria ndire maga pyrethrum na mami akenjira ndikohe mundu moruirio na ndimuhe maguta na ndimuhe nguo orere maga mahwa haha hindo nyandora pyrethrum yari cash crop ngethimiro kwa mahwa oguo haria he hakwa ngethimiro kindu thiriku ta eka hande pyrethrum na Jerry akiro to murwanyo kwa nike guta oyo Biblia ri oya icembe monjere marima na toke kigoithagia mahwa agithikaga Jerry akioya icembe marima ne moye matemago na kehuta ati oguo akieja marima oguo mama mahwa ngakemami agethima ngenyohora oguo ngetonya mbembe-inĩ cwi makĩhogora kũmenya ndĩkũmonire ndogo mũciĩ hagĩrĩte maĩ ma ngima mokoro aumĩrire ta ndege cia kĩberereki oguo ta cia kĩberereki anyoteire ũrĩa thia yanageria thwariga ũrĩa ngui yanageria thwariga akenjĩra ndakwĩra ũgĩtahi ndikorera gethayo akenda konjika shikangecomoka ngehora kona thutha wa thingira anyoteire tu angamakamate moye no ngai nĩ mwega ndanyitire ngiora ngithie na bara akira Jerry guku tutikoiga gethayo akinyita ithanwa murango wa thingira wakwa ũgĩkũrwo makiwota makiruga naguo na ni hende othira gwa kanda twaceraga nayo wetagwo cege wa Kiarie ngĩinũka thaa mũgwanja nĩ njũĩ mami etoro ndehanene ngirora murango wa gwakwa na nĩ ũtukũ ngiona wĩ wa black ngĩmeciria nĩ mahakĩire rangi kumbe nĩ nduma to hatirĩ ti rangi nĩ nduma. Look at these people, you're laughing at me guys. Oh man yarĩ thĩ murango rũcinĩ ngĩkomana nĩ marakara ngĩkoma ũguo rũcinĩ to nĩ njũĩ ngũhũrwo maĩ na bucket ngĩũkĩra tene akĩnjĩra thiĩ piũ ta arũme arĩa angĩ. That's how I came to Nairobi. Niĩ ndĩ mũguĩ wa gũikio Emrys rĩ no mũguĩ ũcio kĩrandi handũ kĩrathimo gĩkĩ gĩtiarĩ gĩakwa kũrĩ andũ angĩ ega na qualified ciana cia itonga cia mabishopu ciana itwarĩtwo cukuru cia theology ciana ndere wega itonio ndũmathomithĩtio wega gĩkĩ gĩtiarĩ gĩakwa no Ngai nĩoĩ njata yakwa harĩa ĩrĩ ndakinyĩra ũhoro ũcio Ngai akĩndehera njata nginya ĩkĩrũgama harĩa ndĩka. Boreka ndo kamwe kirathimo kĩngĩkorwo gĩ kĩanyu kĩage gũka kwanyu kĩage gũka kũrĩ we korwo kiuma gĩaku gĩethagĩrwo mũndũ wanyu rũciaro-inĩ rwanyu brother ciaku kana sister mũgĩkorwo hatirĩ ũngĩkĩoya gĩethagwo mbarĩ yanyu kĩaga mbarĩ kĩogo nĩ mũhĩtũkĩri ũguo niĩ gĩkĩ ti gĩa gwitũ kĩa gwitũ gĩkĩ kĩarĩ kĩa mũndũ wa itũũra manto yaũrũraga rĩera-inĩ ũguo ĩgetha Hackland ta ikara wĩrĩ ndone mĩguĩ yakwa ĩno ĩkĩratha gwaku. I'm telling you. Ona Jakubu ndari nakio kiari kia Esau. Etiare giake kiari kia Esau. Ona Isaka. Mwana na mukuru niwe taithe. No haria giake kiari gia kiraniro. Tanyita haha mundu wa Ngai. Njata yo thomera ringi. Rira monire njata. Nao maigwa uria muthamaki ucio amerire magithiira na riri njata ira monire okura irathiro-ini njata ira monire irathiro ikimathie mbere o nginya ikirugama iguru ria haria gakenge kau kari tacũthĩrĩriai ya mathie mbere igikinya haria mwene ari
Twarirwo nĩ njata ya mũtithikĩrĩrie nyĩmbo icio ciothe arĩa marauga mainĩte ikamahe marĩtwa na ikamatua njata maũndũ mau makĩrĩ okuo githĩ ona gĩthukĩti Bible maithori matuĩkĩte irio ĩti Bible mĩhari ĩyo yarĩ okuo no ndĩngĩainirwo nĩ Julia Ruse ndĩngĩainirwo nĩ Mwaũra ndĩngĩainirwo nĩ Roy Scheme ndĩngĩainirwo nĩ Gĩthae nginya gĩthuke gĩkatuĩka njata ya mũndũ kĩmũmũrĩke maedi ya nduko maedi ya nduko rũtingĩainirwo nĩ Kĩgia rũtingĩainirwo nĩ Kĩmani wa Toma rũtingĩainirwo nĩ Mũcaimo rwarĩ rwa Ndemethio rũmũtue star maya nĩ mabataro makwa rũtingĩainirwo nĩ Wahome wa Maiki nĩ mũraigua nĩgetha rũgatua Gĩthae ũguo tu ta kĩmenye njata yaku ĩrĩ o gũkũ ĩigĩtwo ĩrorũra ĩgĩgwetha ĩgagũtua star in Jesus name. Mona ũguo gũgĩthiĩ atĩa nao mona njata ĩyo magĩkena gĩkeno kĩnene mũno na mona njata ĩyo yarũgama magĩkena gĩkeno kĩnene mũno magĩtonya nyũmba magĩtonya kũrĩa yarĩ makĩona gakenge karĩ na nyina Mariamu iguai haha makĩona gakenge karĩ na nyina Mariamu makĩgũithia thĩ rĩu mona gakenge njata yaku ya shine andũ nĩ makũinamagĩrĩra nĩkĩo ũrona mũndũ ta Bolt thĩ othe na thamaki thĩ nĩwe mũinamagĩrĩra na araritaire gũteng'era ihenya rĩa 100 no arĩrĩhagwo kĩndũ gĩtagwo appearance tondũ nĩwe wĩna gold holder world record holder koguo mahenya marĩa mothe megũkwo thutha ũyũ kwa pia tu gũikara bench arĩ ona mũca tondũ njata nĩwe wĩnayo nĩkĩoranire mũtumia watũraga endagia omena harĩa nyina wa Dennis Orich no Dennis Orich nĩ ũndũ wa Mũriũ gũtuĩka star in football nyina agĩthama harĩa endagĩria ome to Mũriũ nĩ star in football. Are you hearing me? Once you become a star, you change your life. Njata ĩcenjagia harĩa hothe ũrĩ ĩcenjagia arĩa mwĩtainwo nao mwana waku angĩtuĩka star your life changes. Ngai arotoma mũciare stars. Gũtirĩ mũndũ oingĩraga nyũmba ĩno agaikara gũkũ gaciara mũici kana njangiri ya mũthemba kana mũndũ wa kũiya andũ kana mũndũ wa kũrĩa indo cia thirikari kana mũndũ wa gũtũragia ga thirikari kana mũndũ ũtetĩkĩraga hotwo. Gũtirĩ mũndũ egũkũ gaciara those categories. Kuna mtu atazaa? Ya mkono wako mmoja juu, inua mkono wako mmoja juu, sema amen. Aterere njata yoka igũrũ rĩaku nĩ ũinamagĩrĩrwo nginya nĩ anene kĩhĩrĩ kĩhĩndĩ mũhoro kĩhĩrĩ gĩtineka ũndũ mũnene ati mĩaka mĩingĩ mĩthiru nĩ 3 turũkana kĩanyita mbũri kĩonga kamũtionire kuonga mbũri kĩamũrĩ kuoneka video kĩngĩ na kĩonga kĩmũndũ kiuma hau kĩoya thimũ yagaikia viral kĩhĩ kĩonwo nĩ kũhũta kĩnyitĩra mbũri gĩthaka kĩahũra nyondo nginya iria rĩnyũrũka yogo tare usiseme maziwa sema buzi yogo iria rĩnyũrũka gũkũ ũguo kuonga mbũri kuonga na kĩo kĩrĩa kĩngĩ kĩa record na gathimũ nĩoĩ kĩmwana kĩu kĩagerirwo no Chief Justice kamũtararĩ gũkũ etũkwa Willy Mutunga. Can you imagine agũrĩirwo arĩhĩirwo ndege arutwo turũkana acuka William agĩrwo na ngari nyandĩke CJ1 nĩ kuonga gũtiramũkania nĩ kĩĩ tũkuonga kana tũgwĩka kũrĩa destiny yaku ĩrĩ manjata ĩromĩkoma ndiume njata yaku ĩrocomora. We must get there. I have told you atiriri kai tondu mwara nĩ mũthigari etagwo inspector Nesta is he a star
nĩ cerebu nĩ mũndũ wĩ igũrũ mũno in the field nĩ kĩekaga nĩ gwĩtua Mũthigari. ti mũthigari gwĩtua kĩo ndĩrakwĩra force your start to come out kĩo gũthiĩ gũikara thĩ anjia kũrũa mbara ya njata yaku kĩrĩa kĩmĩrigĩrĩirie yume ndakwĩra atĩrĩrĩ gĩthurano-inĩ rĩ mũthuri araraini ũguo na gathe kwanja arũmĩte gakahata mũno mbica ĩgĩkamata karĩ haha ũguo nĩ gwĩka ũũ no kamera yanyita ũũ na kau kangĩ ge karatathi anyitĩte ũguo ũmothe nĩ star nĩ kwataingĩrĩte ithe ndarahumbwo nguo nĩ mũndũ ũrĩa ũstairaga Uhuru president wa Kenya sidiana mstairi sasa nginya gathiĩ Safaricom nginya kaingĩra kũndũ takaingĩra we ũrĩaga nyama Na mũgũnda ako. na aragĩa broti nĩ kũrĩa kĩ njata yaku ĩ handũ na no ĩroka njata yaku ĩrĩ itherero no ĩroka njata yaku harĩa gagũkora kana nĩ ũkĩrĩithia kana nĩ gĩthurano-inĩ njata yaku no ĩgoka tondũ ona Musa umĩrĩirwo nĩ Ngai kĩhinga kĩrĩithia Ngai ũcio wakorire Musa wĩra wa kũrĩithia no akore house girl sink-inĩ ĩgĩthambia indo no mũkore gĩthambia indo Ngai akorauma hau ona ciringi yao ya kũrĩha igoti githĩ ndĩarĩ rũĩ kĩũngũyũ-inĩ thahabu ciaku ndũĩ ciha what I want you to do eheria ũndũ wothe ũngĩgiria your star to shine. I came to tell you you are a star and you will surely shine. Makĩgũithia thĩ I'm finishing now Magĩkagoca. Makĩohora indo ciao cia goro. rĩu taigua haha warĩkia gũshine megũithagia thĩ magakwambudu andũ magũthinĩkanĩtie brother ciaku cionete wĩ wa wana haha ndikwanĩrĩra mamire ũcio wanguthũrĩte rĩ ũcio wakũrire mũrango rĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ niĩ mũthuri wa tondũ mwĩrereri kĩhĩrĩ nĩ mwĩrereri ũũ moro no anguthũrĩte ũguo ndĩ mbere rĩ tiga nĩ Ngai warĩ mwena wakwa rĩ nĩ ũkĩaninirwo ingĩarĩ mũthiru na ngũraga kaingĩ we na nĩ mũramũkora tarĩ itherũ ndũrĩ wahũrwo nĩ mũndũ akorwo ndũrĩ wahũrwo nĩ mami we ndũrĩ wahũrwo we niĩ no nyende tu mami akũhũre ũnjĩre maumĩrĩra nĩ ũkaigua tikĩiye ona ati handũ system ya hako oi Ngai but today arĩa manona tota gimmick in life when your star shines kũrĩa andũ nginya thaa ici nĩ atumia mena ciana ithano no monaga mwarimũ wao makora tondũ warĩberia wĩ cukuru na wĩberia thutha ũcio koguo ndũrĩ ũndũ ngĩ-impress mwarimũ ũguo no mũthĩ ũkĩona mwarimũ no nginya ũre wamũgire wĩ cukuru no kĩmũgia itũra na kũrĩa andũ mũthĩ mwarimũ amonaga agoka na agetĩa nayo akiugaga arĩ mũrutwo wakwa kana tiguo niĩ nĩ ngenaga rĩmwe nguĩte mwarimũ warĩ wakwa ngari-inĩ yakwa nginya ũkona mũndũ ũcio ndĩ mwarimũ nĩ mũciari ũkũ nĩ mũkenu kajua gĩtai koja harĩ mwĩrĩga gũkua etwo Mr. Kamiru na nĩ ahũrĩte mũno nĩ ũndũ wa kũrigwo nĩ gũtara maita nĩ ahũrĩte mũno kwajoka akagwa gĩtahi 6 times 7 nĩ cigana ngarigwo ngahurwo ndamũkuire hĩndĩ ĩmwe na ngari yakwa tũkiuma thĩ kwa kanjĩra gĩtahi mũtaka ũyũ nĩ waku nginya uma akaũthiũrũrũka kanjĩra oh my son very impressive akona mũndũ ũcio nĩ ake tondũ na ndaremerera harĩa gwĩ kũngĩ njata yokire rĩu etiga kũbĩrũ gũkũ no bĩrũ gũkũ atĩ ũrona arimũ ũkora wagũire mathabu ũkĩgwa gĩthũngũ na ũkĩgwa mũtũrĩre rĩu mũmakire ma ateni njata yaku ĩho I want you to go home knowing you are a star. Amen. Atĩ makĩohora kĩ Makĩohora indo ciao cia goro. tanyita hiaha kĩũndũ kĩa mbere goro 2 Magĩkarutĩra iheo. Magĩkarutĩra iheo ũguo iheo tarĩ kĩu nĩ kĩndũ gĩa kerĩ Nacio ciarĩ cia thahabu. nacio ciarĩ haha ani mũturi cia thahabu
na ufumba na manemane yoguo na ini ciathire iheo dhahabu ufumba na manemane cigokuitwo nia no agia njata ni amena indo no njira ya gucirehe njata-ini njira ya gucirehe njata-ini. They must follow the star. You must follow the star. They must follow the star to allocate you. Omothe kwena andu mena dhahabu ciaku, mena manemane ciaku, mena ufumba waku, lakini njata ndironeka. Njata ni weraga. Tara inyuothe mwi guku ti tondu mwari aitu. On tutitainwo. Ni njata murumire. Iria Ngai arumurikiire kiheo giakwa. Ni undu wa ngoro cianyu. Njata iyo niyo tumaga muke. Tondu he kindu gikiritwo ni undu wanyu. Na ni nguhoya nakio kiria na inyu mukueire angi. Tondu gutiri mundu tari kindu akueire andu haha. Oguo mukaga ni kiria nguite kianyu. Nao marokua cianyu makirehaga. Maro mucaria kuria muri. Njata iro marehe haria muri. Aria mena biashara yaku, aria mena kambuni yaku, aria mena kuhika gwaku, aria mena mutumia waku, aria mena muthuri waku, aria mena githomo giaku, aria mena success yaku. Njatero ima irathero, njatero ima rogoro, njatero ima ithoero, njatero ima itherero, emarehe hariwe. Tondu indo cio mena cati ciao nĩ ciaku. Kiria mareka nĩ kwaga harĩ uri, nĩ kwaga maraga kehaga kenge. Ngohoya Ngai utuko umuthi kana hoino umuthi, kiria batie gwika umenyeke wiho, kana nĩ gũkua gatheri, o kiria batie gwika umenyeke wiho, kana nĩ statement ukomeki, kana nĩ kaundu kwandika Facebook gatume andu magwethe, kana no kaundu tu, kana nĩ gũteng'era, kana nĩ mũbira ũkũringa. Atiriri nĩ mũronire andu magĩka ũhiki mwĩki wa ciringi 100 uramarugia iguru ohi. Yani njata no ehithe handu hothe. Ni muronire kamuthega gakiuga mwana itu ka agithaka, mwana itu nie ndareirwo ni mori ka agithaka. Ni muronire muthuri ucio kuga ogwo wiki kuga atia maisha make kiria we abatie gwika kana kuga kana kwaria. Ngai arokuhe riu, Ngai arokuhe riu. Atiriri buroti icio cirahirwo muthuri wa githeri ri na icio na uteithio cio ageithio kihege kuonga mburi ri no cio wateithirie muthuri ucio wakai wa githaka ri. Buroti icio itiare kuo mbere, mbeca icio itirare kuo mbere, nguo icio itirare kuo mbere. Takemenya indo ciaku ihandu cihandu na mundu cihandu na andu no njata ndiri rarugama yaku. I command your stars to start moving. Kira kirugametie njata yaku, I command it to let move. I command it to move. Amen. I command it to move. Amen. Stand on your feet in Jesus' name and start commanding your star. Kanareke hagie utu onomwe ogothie kanjata yaku. Njata nginya ago na rogini moene kuri. Dika no yo. Ogethi kwa mundu mugo makikuhe ni makurega ndinona njata yaku ina giko. Atiko sawa. Ninaona nyota yako imezimbwa nginya ago na rogi moyo uri njata. Na mundu arekuga teng'ania ni athukirio ti kindu kingi kia mundu githukaga ni njata. Once witchcraft na ogo wahota guthie katu your star goro ni cia kuna mana na ufumba na mwarano namo ni moyo huu. Andu arĩa mathomaga hi mathoma makwĩraga ndĩroraga njata kĩrĩa ndaga nĩ njata. Arĩa magĩtagwo palm readers na astrologers. Njata nĩ kĩndũ very important in your life. Na nĩkĩo wĩiguire ndambia nyambire gũkwĩra in music industry tũtũragio nĩ njata star. In film industry tũtũragio nĩ star. Even in business star. Mũndũ ũcio nĩ gwinji kigogo katika hiyo hali ndiye nyota. Ona Biblia yugaga thĩinĩ wa Daniel chapter number 12 atĩ andũ arĩa macokagia andũ njĩra Ngai agatũma macangarare o ta njata. They will shine like the star. Arĩa macokagia andũ njĩra nĩ magacangarara. Na twakinya matu-inĩ twĩragwo atĩrĩ magarera ta njata ota kĩwari heho magarera
shine thing of Jama. It's only you and your star. And when your star, jata ya kule ya shine igoro ya ku, ona wenu wa cheji ya mutule. Kontino no mwanyo wakuwa na jata yake igome. Amwe anyu jata shine diketo ne maraka. Anga. Agediketo ne pride. No waga. Ndo shete gemeshiya. No na waga na we. Jata shia tubia mwe haha ikubiro tone aturi. Aturi akenyo makinde kudina aro yao. Kutiteka muturi ukamutiteka kinyata yake gatira. Ukatiteka yani kinya tuje kimona magekuwa. Nenda ikomehia makahuruka. Nenda ona lekala kuruka. Toka kama mgira mbele na mukuru ono mundi. Jata yaku kana ni mamwanyu, kana ni mundu wanyu. Tokana ke mundu kashine. Rogalo ingero wako. Menyana otoro menyana. No hikura ringa ngore kyo kana to mwana wako. No ke hikura ringa hizo amese. Ke hikura to kana sawa kana kama hizo ta nega tije dividia ore ko torika. Ono hikura ringa no mwana nge dakyo ne yo sana. Menyana jata ya. Nego da kwale dia dole manyana gira mutambo inyo. Akia one frustrated ya doa. Ono mundu araigwa ndakiruka Kenya ndakenda kuona andu ao tondu aria tonetwo na management cenjo ukera kwa ndurake kwa nyumba ni rondo ni rahagiri nyumba tukakoma maundu macio ndimona kakaingi muno watch out where your star is not shining umagarata Ibrahimu ngatha kirathimo gya kugitukana kule kwene kiriri ha ndiraugire hawaye hego ciara la gitaka no ciare orere na no ciare gitanya na githaka citagakuna kora moike haha maguragira rume njohi na makama thenjira akahũthĩra ngiri ithano ngiri ikũmi nginya mũhũtu harĩa hiki haha maigĩte arũme kamũgũragĩra nginya thuti ya njini ya ngiri inyanya nginya atarĩ gĩtambaya ndũnyete gwathire nĩgetha mũkuĩ wa nyũkwa ũgune kwene na nĩgetha mũciara gwake gũkaguna kwene ndenda kũmũrathĩrĩirie mũranjigũra arenda kũnyonera TV-inĩ na manyonera mĩtambo-inĩ ya online ya YouTube gũtirĩ mwana wanyu ũkaguna kwene gũtirĩ rũciaro rwaku rũkaguna kwene njiarwa ciaku citambĩte gũkũguna citikaguna kwene we mwene mũkuĩ ũtambĩte gũkũguna ndĩraugire mwana ũciara mwana ũmũte tondũ akĩrwa gũciarĩrwo nja ya kĩhiko agatuĩka mũkuĩ wa ũtonga ũguo gekaga Karen nawe ũraugĩrwo wĩkĩrĩa inĩ ansaigua ukati unarake na athari ndo akutikira ifika ndio moro kwa na mimi stand position mokwe waku ni kwene ndaja mekwere kuwe tone arome ha ero tu kama shaba wa nyukobera ukamuguna hawa na mokwe wangu ukora nada frustrated in yado don't hold anger think something else so na mimi ni toa Eliud una manage kanisa it wasn't a proper decision to show them Nata kwa the property managers, real estate, ni realtor. Ana mama anaita kama nyumba na marenti na do na kwa kakuru kamila mijengo. Dara jambo itwala meja. If you are frustrated elsewhere, try this man. I recommend him for you. Your star will shine. I'm connecting you with your star. Somebody will help you look at the message. Agwa kile na kumanage nyumba. I wish you are there. We introduce you to the people. Aliyote jata sio ibere tu ndia. Alikote moyo kwa kana kama nyuma ina maana kufa kurutaka. Kembo to mewe. Aba omo de nwe moto ina jata ubere. Na nao hata kodhaidia mudosho jata yake shaine. Go and do it. Don't sleep today. Utahora ile modo mwethi muowe nganyama. Ne hana habi yona. Nganyana ko hekwa hekiwo. Nganyana ko tilekanya tilekaniyo. Kuma ya matikanya na nganyana ya haniyo ko. Nganyana tale yone nganya. Bring that person on Tuesday here. There is heavy anointing in this wall. Between these walls. We cannot allow those stars that I should in the cannon. The double should call to sit the king of Yaquama. King of Satan, ya heavy. Can I go to Muhammad and the man with the one and come out to go? But come here. You come here, you come here, come here, come here,
Agora by June, those stars will be shaking. Will be shaking. Prendo parte do carreira gai. Acordo taida, filha taida. Hene shiji comigo. That's another thing. Quando a cara que shiji comigo que eu tô de dúvida. Aba o cara que vai mostrar agora que shiji que tô com a água. Me tô numa box com ena, ma cultura kiuma. Give your tithe there, the way you can do. Pay your tithe because tithe is not giving, is paying. They have tithe yako. Hele kalido hako tika kuena na wisho kila tuzalala kuna project. Pray your part. Kana nashiri kikomi kana vifute kana neke. Pray your part. Awe umena ka sincere nashiri kikomi. Leo kamera na dili komi ya. Because your star will shine. No wisho kila tuzalala mene kila wena kio. Ore humpelera jata yako mwene. Ore humpelera jata yako mwene. Kama yake yeye kiugo. Tegaya ni como lekana kitoshi ya kiugo wetu mwenye ya kulikana. Ate wewe mwene na kusema ndio yake. Wewe no akehe ya muri hanga hari ro gukiririo theri wake mweteo ni utumaga mundu ature ndimaini kwaga kunyihia ni gutumaga mundu ature na thina kwihura ni thuri gutumaga mundu ngigatha makatuike mundu wa wana gwetua special mundu wa mundu wa free no uhitue mundu mwenene muno weherere ale mangikuna. The reason why you see us intermingle kila kitu makone tukirire tinatu tukimagana na gukuna gatitani na thuri ona ndimutani mundu mwenene mundu taithania ni tondu you don't knowing our destiny. Amen. Agarau tu akan mati korang buat orang tu aku kinyongka kiuraga nago. Kinyongka kira tu akan ada orang nago. Ni hadu muda kinyanga. Aku hakiri tu rufa wata hano dramenya. Nago muka ada mu kira itu ro bukan di video kigoya. Wekira okia na kigoya ko tembea. No kinyongo rufa ro divi. Pero sente aku na ora muka ko kutana ni ko ko kigoya. Atoko mundu wako nyomba kinyaga hapo hale heri kugo yake. Na atoko mundu wako lazima kinyaga hapo. Hakategura kila kitu yake. Kangana leo tukahujoro na. Godako mulete ni kumwera ni. Nakaza chata yake ile mulete. Na ndio mulete kwa kaji. Ne mati kota yake ni kama ndo tahe toke teonea. Como de tanto de mati koine. Adomare hapa kei kwa kihujo yako. Ona matiale hapo. Makejeta. Chata yako kilo kama igoro yako. My life was changed. Na kihujo yako kigitwaro another level. Ogo ndo ndaikirira mane twini. Omoda ndikurufukia hujakende na gando wala redio ni ngamo moka kinya mushi. Ndako ndaika wala redio ni oyo mutinya hawakinyire. Kama ndo nani dure othia. To diare mami, diare godfather, diare sponsor, kayo kinyame mwene na jashake. Ndakwera bila kuhudia onao. Don't be overrashed sio mudhibuko kila gai. Tokali kireo dina ndebio tinya kaibo. Takelimu tukakege tukanyarigana mweno tukahudira wara waku kuhetiria tu. Be a free man. Tugira live in a free space. Tika kugiwa na maundu mena muno. Mind your star. Olibikana kana kia muharate ine jata no ukeroka. Hoya kaije karugame. He hatu jata yehibire. Dera yehibire magatonya kwa Herode. Menyana no muno akuda akora yehibire. Itosha kuiyo twago kuki. Now you are seeing that ego. The Karakugan Kuman is I declare. Never shock at the never that guy. Gianta was shocking. I got away to Kayaka. I got about to get the Herapo. I got away to know what Tigana show. I got over to Haka Tigana go. I got over to Akana was sharing your issue your day. The Dom Cushion said that I was a good generation. Go see a woman carrying down the show the Roma. Coming out of Quebec. Akora kana matonga kwa lipa kaya kirato kemwe. Pia isano katika kemwe ona kama oye ndiko ndiko kune. Wewe ukishanya. You do so kind of naga. And there are obstacles in your life. In your life. You live upright life. Kanya na doze wewe. Tika oyu. Tika kohori dania. Tika mohoi. Tika moediado. Otura kama bene washa mnina wewe kiura. Ona kwa yawe yako na wewe no gathakara na utheri wana wariwa ndiratoka kinya iguru kore ndo itwathanaga na no ugashangara otanjata oria yake wari ndio ugakinya mbere ya Ngai na wewe goko mbere you'll be a celebrity, you'll be a star in Jesus mighty name. Somebody shout amen. Somebody shout amen.